Hete mwandika mwana kani Aito ni ajira gaoi Kora morio kora ngani enya Kadiri ya pura Rinae Maitu ito tika maitu Atika mote kora nare Nepataga kyo ni wanyoneire Aiwa kwa wakere Ate kwenga
ino Kenya ya mukore mugeni ekirinyaga itungati ino Kenya ya mukore mugeni ekirinyaga itungati Ekai mwega mutangiri waita wamukeri magongo na madoiro Kayore mara tokinge otwanitha Wanenyaga twakuhoya Ekai mwega mutangiri waita wamukeri magongo na madoiro Kayore mara tokinge otwanitha Wanenyaga twakuhoya Ekamatimo uruwagiro komba Kamba shita ikiro era burori Uihuano wagekoyo na mumi Wanenyaga twakuhoya Ekamatimo uruwagiro komba Kamba shita ikiro era burori Uihuano wagekoyo na mumi Wanenyaga twakuhoya Yo tomaga muno en
Mira
ikeno cirucoka mendete wĩra gũkĩra ikeno ikeno Oi, wano
mwana Susana imberia na wendo kijira tekera waku wa maisha waku tukajitidania woi mwana Susana enda kurutira kwanyu sirageninga kuona na maitho ndiraga wako wa mbere wako ndakuona nake kanosaria ndingoigo oenagia inenie watire kĩrimo kĩa wendo andũ ayanyu makinyĩtio biũ andũ a ũrĩa gũcemania nake nĩ wa tata ũyũ nĩ wa mama nĩ wa tata ũyũ nĩ wa mama mũgũnda-inĩ kamauwa kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ kuona ũrĩa iratheka wĩra ciririkana mwendwa wakwa mũgũnda-inĩ kamauwa kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ kuona ũrĩa iratheka wĩra ciririkana
Ewa tata, oyo ewa mama. Ewa tata, oyo ewa mama. Enenye watire keri kokia eno. Adoaya makike yope. Ewa tata, oyo ewa mama. Goikarania nake agĩkorwo yũ nĩekũndiga na ndarĩa rĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mĩaro na rĩu arenda tũtigane agakĩrĩ ũrĩkwa ndũitũ cokia mũrago mwendo andũ gakĩrwo nĩamũgũtigĩre indo kĩngĩ